Muthikavu wakwa na athikavu arĩa marĩ gũkũ, aheshimiwa family ya maitũ, investors aini, mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Reverend Sir, ũyũ nĩ etĩkĩrĩtio kũnyita tondũ nĩ ndadi na ndingĩmwĩra ũndũ, no rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩwe ũkũrĩra ndikũrĩra. Thank you Karango nĩ opportunity ĩno, my brother. My brother nĩ akoretwo mũrwaru for 4 years. I have tried everything possible. Gũtirĩ thibitarĩ tũtathiĩte. Yambĩrĩirie depression. Koguo ngĩcemania na mũndũ wĩna depression, kindly take care. My brother ya mũico, all doctors, everything, a lot of money. Dana survive. Twĩna memorial service rũciũ harĩa Blue Springs. Thinacara nĩ mũcemanio mwetu. Na mathiko nĩ Tuesday kũrĩa Murang'a Kĩharũ Gathĩnja village, kũrĩa arĩa mokĩte mathiko ma baba marĩ. Ngai amũrathime nĩ support yanyu arĩa me group-inĩ. God bless you nĩ kũnyitĩrĩra mũrĩ aratavata. Ngai amũrathime. Thank you. Aria handũ-inĩ ha mũrũgamĩrĩri wake. Tũrĩ na kĩeha. Karango Ngai akũrathime. Kamũgarũgamĩte haha Kogi, nĩngwendete na nĩũĩ. Kogi nĩahete mawĩra maingĩ mũno, ona ndĩ mũthuri mũkũrũ gũkĩra aingĩ anyu haha. Na Gathoni wa Mũcomba ũyũ ndigakaga nake tondũ harĩa tumanĩtie. Wanjikũ nĩ mwana kũguo ndingĩaria ũhoro wake. Sofinga wĩ mũndũ wa bata. Ngai amũrathime. Niĩ ndikoragwo na maũndũ maingĩ, niĩ no gwĩkenera. Tondũ ũrarega gũkenera wĩ tĩri no nĩ mũgũrũki. Niĩ mũndũ agatinde akĩndorarora ndoima haha, ũmũthĩ nĩ Wednesday na rũciũ ti Sunday. Tagwo mwendia wa ngui. Ũngĩenda kũmenya nĩ kũrĩ ngui magata Probox. Order man Kush. Oyo by the way, niwe wendagia ngui iria njega mũno na trained gũkũ bũrũri-inĩ. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Nigetha tũhe Mheshimiwa Moses Kuria. Nigetha tũhe Mheshimiwa Moses Kuria. Ngwendaga tuna gĩtĩo tu. In solidarity with Garuya Junior. Ekana itiguo. Atũgeithie tu ndagĩka ĩmwe. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ aretha wĩra. Kana itiguo. Na nĩ tũĩ mũndũ ũcaragia nĩ ekaga atĩa. Na nĩ tũkwenda kwĩra Garuya mũndũ ũrĩa ũcaragia nĩ ekaga atĩa. Na Garuya nĩ ũkuona ũka. Tondũ mũndũ ũrĩa ũcaragia nĩ ekaga atĩa. Mheshimiwa wakwa, Mheshimiwa Moses Kuria, mũrata wakwa Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba, Bishop Dr. JJ Gitahi, mũtungatĩri Reverend Agicakaya na protocol yothe hamwe na arata akwa othe mũrĩega. Ngeithia ciarereirie ũguo Bwana asifiwe. Ndiraria mũno tondũ nĩ mũĩ nĩ ndagĩteteire thirikari ĩno mĩaka yothe na ngĩra ndĩ sawa. Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba ngĩgũthwo na obici igĩrĩ iria ciarĩ rĩera na nĩgetha wakĩgũthagwo na ndingĩconoka kuga ũguo atĩ rĩarĩ rĩera, no niĩ ũguo njikarĩte ũguo ngĩciria ndĩ sawa, ngĩcoka ngĩkora atĩ ndirĩ sawa. Ndĩrakĩona angĩkorwo ndĩ tĩri kaba gũkĩaria kaba gũkiuga rĩmwe atĩ nĩ rĩa, tondũ niĩ ũndũ ndĩramenyire thutha Bishop JJ, ũngĩhĩtia ũkire na ũndũ nĩ gũkua ũkua. Nĩguo rĩrĩa ndĩronire anga nĩho ndorete ndĩramenya kaba kwaria. Niĩ ndĩrauga rĩmwe
Atirigathi wa Gacagua nĩ wekire atĩa nĩ wahenirie na niĩ hau nĩho ndĩ na ndirĩ na ũru na ti kĩrĩma ndĩrahũra nĩ thengio niĩ ti kĩrĩma ndĩrahũra no handũ ha gũgĩkwo ngĩthikwo rĩ kaba kwaria ma njuge nĩ ndiĩ na obici igana Ngai amũrathime nĩndĩmwendete na mũrĩ andũ a bata mũno thengio mũno na Ngai amwende na mwĩke wega niĩ obici igĩrĩ ndirĩ na rĩrĩa ngaciona nĩ ngauga ndĩnacio na rĩrĩa ngaheo nĩ ngauga nĩ ndaheo no niĩ nĩ ndarutĩire thirikari ĩno kĩ wĩra Ngai amũrathime na mwĩke wega mũno thengio Gĩthai tũkwendete tũgũkũgoca we Jesũ ai Jesũ tari wira ni haria turarigwo tukuga nu ano igwa marauga bora usiguze nini santi bora usiguze mlima una gitio kinene na gitio kinene mundu uria ukunjukiriria mweshimua wa kuria itunguri mweshimua gathoni wa Mucoba ne jaba ito yake goca itagwo Martin wa Janet uke utugeithie na utukiririe mweshimua nigetha tugeithie na Edies kisa. Hey, thank you my bishop aheshimiwa arata akwa ahũri biacara othe na arata othe akogi mwathani arogocwo abe nĩ gũkena na njokie ngatho tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kuga ciugo igĩrĩ njuge atĩ kogi Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ amwe aitũ mami witũ ũrĩa ndĩĩtanagia nake Janet wa Ngarĩ Eirima no korwo akoragwo ĩrĩ muoyo maguta maria magutwariria kirathimo ũmũthĩ nĩ kwenda woe guoko gwaku na igũrũ ũhũrĩre our bishop rũhĩrĩ wega rekei tũmũhũrĩre rũhĩrĩ wega Reverend Agicakaya ũmũhũrĩre rũhĩrĩ wega Bishop Mũthee tũmũhũrĩre rũhĩrĩ wega na atungatĩri aitũ othe a kanitha witũ wa priesthood Kamũtĩ-inĩ na Kahũa West tũmakaribishe thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kũhingũra nyũmba ya nyina wa Kogi. Rĩu na gĩtĩo kĩnene twende DJ McD. Mira, ahora
Asanteni sana. Na kitu yoke nene ikaraidhi. Ikaraidhi. Asante sana Ruth. Guys, isn't this beautiful? This is the work of Unicolor by United Paints. Transform your house today and inspire your imagination.